Kuona ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩa Victoria ũrathiĩ na mbere ũgĩkunderaga nĩ mĩhengerere yumĩrio gwakĩa ta ngucanio ya migingo iria-inĩ rĩu gatagatĩ ga Kenya na Uganda. Ategi a thamaki makoretwo magĩtirika mĩhang'o ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũnyihu wa thamaki thoko-inĩ. Kwa saa hii samaki sio nyingi, imepungua kidogo. Samaki yenye inatusaidia saa hii ni samaki ya cages, ndio inatusaidia saa hii. Na samaki za export pia saa hii kidogo soko ni mbaya. Niguo kuhonokia wonjoria wa thamaki gũkũ bũrũri-inĩ ndũgabacane, thirikari ya kaunti ya Busia nĩ yarĩire njĩra ingĩ cia ũrĩmi wa thamaki na iria thomithĩtie aikari a Busia. In our program, we have increased fish production from the lake through the fish cages and most importantly from the fish farms, what you call aquaculture, where we are telling farmers to construct fish ponds. Minister wa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno oigĩte mũbango ũyũ nĩ wa kũhũnia thoko ya thamaki, kuona andũ kuma mĩena ĩtiganĩte nĩ marahĩmbĩria ũrĩi wa thamaki, kuona cirĩ na ũguni mũnene mwĩrĩ-inĩ. In our culture, people think that kukula omena ni kuwa maskini, lakini omena ni chakula ambacho ama samaki ambayo iko na madini mengi. You find omega 3, you find iron, you find calcium, you find zinc, you find iodine. All these things are very good for our body. Chairman wa ngwatanĩro ya onjoria thamaki kaunti-inĩ ya Busia nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde na kuga ona thoko ya nja ya thamaki onayo nĩ ĩthũkĩtio nĩ ũnyihu wa thamaki kuma iria-inĩ rĩa Victoria, no mũbango ũyũ mwerũ wa ũrĩmi wa thamaki nĩ ũraihũria ithenya rĩu. Saa hii kidogo soko ni mbaya, soko ni mbaya kidogo, nini imerudi chini, biashara imerudi chini kidogo. Kwa ajili samaki ya Lake Victoria kuna ilipotea, Museveni alifunga lake kwa upande wake. Sasa huwa tunapeleka cages, hizi za cages kutoka Lake Victoria. Rĩu wa Kenya morĩtio mahĩmbĩrie ũrĩi wa thamaki kuona ũrĩ na ũguni mũnene mĩĩrĩ-inĩ. Wananchi wa Busia tunasema kwamba tukule samaki sio tu kama kando na nyama kama vile nyama ya ng'ombe ama ya mbuzi ama kuku, lakini pia tukule samaki because fish has got multiple benefits to our bodies. And especially for school-going children with omega-3, very good for the mental development. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.